Weri ũngĩenda Olivia agakora kiai kana agakora nyũmba. Kaba akore nyũmba teno. Nĩrĩo ũngĩona piu nĩ reciria. Namba igĩrĩ ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ. Ũngĩoya mirioni ĩmwe rĩ, ũmĩtware bengi ũmĩdeposit bengi ũmũthĩ ũyũ rĩ. Kũrĩa ũngĩheo interest ici igũrũ mũno rĩ, nĩ kĩndũ around 13%. 13% rĩ nĩ ngiri igana rĩa 30. Okay? Mirioni ĩyo nĩyo tũrakwĩra ũmbuke nayo nyũmba ĩno. Wambuka na mirioni ĩyo ĩmwe rĩ, nyũmba ĩno rĩ, haha area ĩno rĩ, cirarĩhio ngiri 60 na 70. Area ĩno, rent ĩno ya 3 bedroom teno. Ũguo mwaka rĩ nĩ ngiri 720. Mirioni ĩrĩa ũhũthĩrire kũbuka harĩa nĩ ta kuga atĩrĩrĩ, you are able to earn 72%. Tona no ũmĩoe ya wakombori nĩguo agĩũka aigĩre deposit yake rĩngĩ ta 30% rĩ, nĩ mũkũmwĩtĩkĩria ingĩre thĩinĩ. Eni arĩhage rĩu tarĩ gwake. Tũgũkũhe ũingĩre ũkũrĩha wona warĩha minimum ya deposit ĩrĩa ĩrendwo rĩ, ũingĩre gũkũ wĩ gwakwa. Wĩ gwaku. Rĩu ndĩmũrĩhage wĩ gwakwa. Rĩu ũtũrĩhage wĩ gwaku. This is an opportunity. Kũndũ kũngĩ wĩragwo ndũngĩingĩra, rĩu ithuĩ tũrakwĩra ingĩra wĩ ũrĩhage ũguo twarĩkanĩra rĩ, ũrĩkĩrĩrie wĩ gwaku. Kĩga nĩ gĩtuĩkĩte thĩna mũnene mũno kũrĩ andũ aingĩ. Na mũno ndĩmũhĩrĩre inyuĩ atumia a Gĩkũyũ. Kĩga nĩ kuga atĩa? A Gĩkũyũ, kĩga nĩ sex. Kuonana kĩmwĩrĩ. Kuonana kĩmwĩrĩ. Nĩ tuga nĩ kũribana. Gũgatuĩka tondũ mũtumia nĩ mũthire mwahĩtania kana waga kũmũhingĩria mabataro mangĩ akwendaga, gũgatuĩka mwakinya harĩa gĩtanda-inĩ nĩho arĩanjĩrĩria gũkũririkanĩria maũndũ macio. Nĩ wega mũno kũmenyagĩrĩra, tukarĩria maũndũ na tũgekĩra maũndũ harĩa hagĩrĩire. Athuri rĩrĩa mwathiĩ harĩa na nĩ ũkwĩharĩirie, mũthuri angĩrwo kiugo gĩtarĩ kĩega, ũhoro ũcio nĩ wathira, mwĩrĩ wake no kũgũagũaga. Tondũ ũhoro wĩgiĩ sex kana ũhoro wa kĩga umanaga na meciria. Rĩrĩa mũthuri angĩtuĩka affected mentally, mwĩrĩ wake ũthiaga ũgatuĩka flat. Yes, Bwana Jimmy. Karibu sana. Asante sana. Rĩu ĩno nĩ Royal Heights. Gũkũ rĩu nĩkuo Royal Heights. Rĩu ĩno nĩ Royal Heights. Gaka kamũciĩ ona njikarĩte igĩkĩenda ta gaka. Gaka rĩ. Ĩno nĩ njoe. Ndeti citirambĩrĩirie kũbukwo, ĩno nĩ njoe. Ona nĩ ithuĩ tũbaniceire client. Ũngĩenda tũkũbanice no tũkũbanicire. Oh, this is beautiful. Tũkwĩra kanyamũ kanini wongerere. Umenye kwa Promito kwĩna nginyagia interior design. So rĩu tarũ ũyũ rĩ, wetagwo patience. Rĩu gũkũ nĩ kwa mũndũ tũrĩ. No ngĩikare thĩ. Nĩ kwa mũndũ tũrĩ. Karibu sana. Oh, thank you very much. Ĩno nĩ 3 bedroom. Ndĩrakwĩria nyũmba ici rĩ. Twĩna 3 bedroom executive, 3 bedroom, 2 bedroom, na 1 bedroom na studio. Kaũrĩ ndĩranyitire studio na tinini. Ĩno 3 bedroom nĩ executive tondũ ĩna DSQ. Ĩna nginyagia DSQ. Okay. Ĩna nginya DSQ. Ĩna 3 bedroom ĩngĩ teno tũrĩ ĩtarĩ na DSQ. No nĩ 3 bedroom. Nĩngũkuonia oro rĩu gũtirĩ kũndũ ũtekũingĩra. Gũkũ nĩ Royal Heights. Gũkũ nĩ Royal Heights. Nĩ haha Cukari. Gũkũ nĩ Kahawa Cukari area. Na ndĩrakwĩria nĩ onio twĩ right opposite. Gũkũ kwa Northland City, gũkũ gwa Kenyatta. Nĩkuo tũrĩ. Nĩguo. Ndakwĩrire atĩrĩrĩ, harĩ itũmi ithano ciria cingĩtũma ũinvest nyũmba-inĩ teno. Kĩndũ kĩa mbere rĩu rĩ, na rĩu tũrarĩria wĩkuo. Rĩu ndĩkuo thĩinĩ. Niĩ no ndũ mũingĩenda wĩke rĩ, nyambe ndĩmĩone. Nĩ ũkwenda kũmĩona. Nyambe ndĩmĩone rĩu coke rĩu ũhe itũmi cigana. Ithano. Wa mbere ndĩrakenio nĩ very spacious, ona nĩ handũ hathaka mũno.
Aha, ni ino ni ukurera 5 ciana. seater niona ti congested urona hanini ni urona haha hena nginyagia breakfast table haha uguo na ite ciayo riu haha ni ukunywera mukiarangagia haha na mundu waku mwena uria ungi kurugagira. Look how spacious the kitchen is. Wow, the spacious. Look at how spacious the kitchen is. Okay. We haha ri nona ni kuiganira riko riri riria 16 ritigarite microwave yaku ri ri haha niguo ani hakuhiuhia tunyamu no kwina athuri maguraga tunyama gatara 14 mutumia agithi kuruma we nyina Kamau niki. It's a beautiful house. Nigwenda wirore wone riri nona nginyagia shelves cia kitchen ire cigana andu ingi magumenda ciko ci nyingi na riu haha ungienda ri no wikire hood. Yes, nigetha nginyagia andu aria menda gukorwo mena an upgraded way ya gusack riera ni ukorwo na hood haha. You can imagine tu ithuere haha kitchen ini na tutiruganitie. That means by the way the space niguo how spacious the kitchen is. But now riu ukagutware ino ni dining table. Yes, no ne thondekeirwo no ge athondekeirwo hau na ne viganire 4 seater no haria tuseteirio you a very good 3 seater ni guikarira haha guni gusavira ageni aku mari na muranjikira ginya matawa maya kinya kira everything ni tugugwikirira. Na ndakora wenda tukufanishire tukufanish no tugwikurihia kanyamu na ithuĩ tukurehere taste ya icon taru ni urona ino ta ina taste uguo. All right, haya haha ri eno niyo kioro niyo bafu yaku na kioro kia mugeni. All right, yes, haha complete as it is. Yes, nda mbero mirango eyo mirango no. Yes, namona okay no maratathi tutiri turaruta eguo. That tells you uri hana. So hena it's all complete. Then there is the bathroom here. Eno ni ya serve one of the bedrooms haha. Okay, so the master ni en suit. The master is en suit. Okay, lewe no ni ya serve na no ni well separated. All right, ukari ugo gutware riri twambia master bedroom kana kwenda riko no twambie no ukahaha eno niyo master bedroom. Hena andu makoma handu ta haha na nona nginyagia bed switch iria ci hau uguo ndagwikirira utheri igetha wone gitanda kiu wega. Haha hena murango wa balcony ya guthie ungienda gutuika ni uguthie nja. Hena murango no wa guthie nja. All right, ni ndakwira ino ni all en suit na no amiona uguo all en suit complete. Iyo ni master bedroom na ni thaka muno na wardrobe cia ci haria. All right, taru no nyumura mwikiriire itanda ici ithu tumwikiriire ithu tumwikiriire nigetha riu at least ari haha ri ni akuona toroka ndekuona ni akuona itanda he undu behave no na bedroom iganire ati itanda he undu behave you get one and get two free. Yole baya ba undu baya we nyara cuma tu eno na ni bedroom wingi haha eno ni ngi na nona ciothe ni taira iganira king size kana queen size. Eno ni bedroom wingi. All right, ena nginyagia bed switches ici ciayo nona cenjia matawa macio nona nwacio no uguo na wardrobe ya eri haha haha ndugukoma ni gukoma ni gukoma na iganire nona tumwikiriire ka bed watch hau na ka bed watch haha uguo na gaka gakoroka gagukiria ungienda nginya tukufanishira andu agutinda ugietha ri na riu ici nacio niwona wardrobe ici na ni sliding eguhiririe ni sliding no turena ke handu tuiga kigoti tuiga na hau theini hau muhuko thiire he kindu giakoragwo so ici ni complete uguo. It's a beautiful ino ndirakwiririe ni ya 10 million 10 million. Yes, umibuke na million imwe ndakwira already ino ni thiete ni ya mwene no na taru no kubuko irabukwo ni first come first serve basis. Umibuke na million imwe ucoke tuigwanire payment plan ici ingi twina payment plan ta ithatu kana 4 3 or 4 payment plans irio ngiriha nacio imwe ni cash turikanie hindi tweherane iwe ngi ni ya up to 6 months icon ni ukuriha up to 6 months iyo tutigugwikirira interest
Angĩkorwo nĩ ũgũthiĩ up to 1 year nĩ ũkũrĩha interest ya 12%. Angĩkorwo nĩ ũkuoya more than 1 year nĩ ũkuoya interest rate ya 18%. No nayo ndĩgakeria mĩaka 3. Andũ arĩa twĩkaga rĩrĩ nĩ ithuĩ tũmenyerete 30% ũrĩa oro kahora. Nĩ ũgwĩkĩra deposit. Nĩ ũgwĩkĩra deposit. Ĩmwe nĩ kwamba kũbuka with 1 million nĩgetha tũmenye tũrakũrĩcavĩra wĩ serious. Nĩgetha tũtigakũrĩcavĩre ũtarĩ serious tugage Ngugi nĩ augire. Ũcoke rĩu no nginyagia wĩkĩre minimum deposit ya 30 kana 50%. Nĩ ngũgwĩkĩrĩra haha ũguo nĩgetha ona mũndũ ũrenda kũgwetarĩ nĩ ngũgwĩkĩrĩra kabũrũ kau ka nĩgetha ũmenye ũrĩa ũngĩrĩha. So this is the second bedroom. This is the second bedroom. Rĩu the third bedroom. Rũgama harĩa. Wĩonere. Gaka no ka Olivia wakwa nĩ wakenerere. Rĩu haha rĩ. Haha Olivia ndekuona to. Nĩ ũkena mũno. Nyina mena haha. Nake ithe na nyina rĩ. Okũgeithia Ngai na makinya. Rĩu nĩ menya maũndũ we. Nĩ kũndũ gũthaka gũkũ ni. No ũguo. Rĩu rĩ this is the other bedroom. Wow. Ona nginya hena tũmatawa twacenjacenjia ũguo. Exactly. Titogwĩtũma ũkĩone toro. Olivia gĩkombe. Twakũmũhenereria kome. Wow, this is a beautiful house. This is another one. Then with my 10 million I own a house. With your 10 million you own a house in Nairobi. Nairobi. Tũrũmenye haha tũrĩ ino mũradi gũkũ nĩ ha Northern haha. Naramie haha. Rĩu rĩ ndakũririe atĩrĩrĩ itũmi ithano ndakũririe namba ĩmwe. We rĩu ũngĩenda Olivia agakora kĩea kana agakora nyũmba. Kaba akore nyũmba ta ĩno. Nĩrĩo ũngĩona piu nĩ areciria. Namba igĩrĩ ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ ũngĩoya mirioni ĩmwe rĩ ũmĩtware bengi ũmĩdeposit bengi ũmũthĩ ũyũ rĩ kũrĩa ũngĩheo interest ici igũrũ mũno rĩ nĩ kĩndũ around 13%. 13% rĩ nĩ ngiri igana rĩa 30. Okay? Mirioni ĩyo nĩyo tũrakwĩra ũmbuke nayo nyũmba ĩno. Wambuka na mirioni ĩyo ĩmwe rĩ nyũmba ĩno rĩ haha area ĩno rĩ cirarĩhio ngiri 60 na 70. Area ĩno ya 3 bedroom teno. Ũguo mwaka rĩ nĩ ngiri 720. Mirioni ĩrĩa ũhũthĩrire kũbuka harĩa nĩ ta kuga atĩrĩrĩ you are able to earn 72%. Tona no ũmĩoe ya wakombori. Nĩguo. Gĩtũmi gĩa gatatũ ndakwĩririe atĩrĩrĩ kwĩ hĩndĩ kwĩ mũndũ wanenda gwaka nyũmba no ndahotaga rĩngĩ gũtuĩka nĩ atũrandete gũtuĩka landlord no ndahotaga gũtuĩka landlord. Now the beauty about nĩ atĩrĩrĩ no woe tatũ haha kana no woe no mũkorwo mwĩ gĩkundi mũcaivĩte mbeca no muoe buru ĩmwe oro haha eventually nĩ watuĩka landlord tondũ rĩu ũngĩkagũra mũgũnda rĩ na wake rĩngĩ hau nĩho ũraremerwo no rĩu ĩno rĩ ndũrĩgĩthũkũma yaku 60. Ta rĩu niĩ ngwĩraga atĩrĩ niĩ nyũmba yakwa ya mbere yarĩ apartment. I bought an apartment of 3 bedroom. No nginyagia no mũthio. By the way iganaga ta ĩno. Yes. Exactly. Even tondũ ndanakwa kũu ũguo. Exactly. Nĩ ũkĩte nginyagia kuo. My first house. Ona harĩa wakenagĩra rĩ. Ino nĩ nyũmba njega. Nĩ nyũmba njega. So apartment ĩyo rĩ nginyagia mũthio ũyũ no ndĩhagia. Ndio kĩndũ nyonaga. Ũguo niĩ ona wanyona handĩra ndĩrona. Ndiabatarire gwaka. Rĩrĩa ũrandirondi. Nĩ ũndũ wa gũkorwo wĩna mweke ũcio tondũ kwĩ mũndũ wendaga gwaka rĩngĩ agacoka agatuĩka ndangĩrĩkĩrwo. Ndacoka ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ karibu sana. Ona gũkĩrĩ na rĩrĩ nona andũ aingĩ mũno matũragĩra ngĩmenja ya bũrũri rĩ oka gũkũ ũkona nĩ apartment nĩ ya ta mĩeri ĩrĩ ũkona rĩngĩ nyũmba nĩ mĩrĩha rĩngĩ 1 million or 600. Ũguo nĩ kuga atĩ nowe apartment ĩno ĩikarage gũkũ. Ĩno rĩu ĩkoragwo yaku na no igua rĩu agĩkorwo tũgũkũbanicĩra tarĩ mwene ĩno agoka complete. No kũingĩra akome agokora nguo ciake no rĩu ndakwĩra twagũkũbanicĩra tũgũkĩongerera kanyamũ kanini ga cost ĩyo no nĩ tũgũteithĩrĩria handũ ũtinde ũgĩthiĩ kũhacu na rĩngĩ andũ aramenya atĩ ũkore nyũmba yaku no ta ĩno. Okay complete. Kĩndũ gĩa kana ndĩrakwĩria nĩ atĩrĩrĩ in 15 years 10 years 15 years to come tuthiĩte up to 20 years Kenya tũgakorwo tũrĩ andũ mirioni 80. Icio nĩ statistics.
icio ti ngano cia matura icio ni statistics tugakorwo twi milioni 8 Nairobi iki ri ni takwa tugakorwo twi kindu milioni 15 so demand ya nyumba ri ikuongerereka ona kiwango orota kiu what does that mean wewe nayo what is that value wewe nayo that's what I want to say. Ugo ni kwete ni ukahota kumirihia mbeca njega ona kana ni kwenda ukenda kwendia kana ni umeikare kana ni kurihia kana ni umiendie I want you to see exactly what that means aikorwo ati demand ni kutukwiongerera hakuya andu milioni 15 20 in the next 15 to 20 years wa mwisho ndirakwira ati kire kingituma uigirire investment teno ni tondu UN yothe nirarehiria aruti yao mari guku marauma Geneva na group iri tigarite nao ni guka maroka so the demand yaginyagia maundu mangi maratuma guku kuongereke na iri iguru muno makiria in other words ni investment iri omenyaga atiri you are so sure deka the right thing na tikarus rĩu ndakwira atiri na ka mwico nyongerereri andu ara moiga Nairobi yaganirwo metoro ri wina mweke ungi haha wa kugia nyumba Nairobi wa kwigira ndurabatara gukombora nyumba handu ugu ni kuga atiriri ona mundu rari ha rent ri no ke aigire deposit agioka aigire deposit yake ringita 30% ri ni mukumwitikiria igire thiini yeni ari hage rutari gwake tugukuhe uigire ukuriha bona wari ha minimum ya deposit iri rendwo ri uigire guku we gwakwa riu ndi muri hage we gwakwa uturihage we gwaku this is an opportunity kondu kungi wira gundu ngiingira riu ithu turakora ingira we uri hage ku uguo twarikanire ri urikiririe wi gwaku reservation wa bio reserve na 1 million warike ku reserve na 1 million ucoke pick a payment plan ri nicio ndakwira no igirire 30% ucoke weka hinda kara tugukwira kana no igirire 50% ucoke weka hinda kana no ko we cash buy ugenie ndenda turikanie o riu orothire ici ni irio thiaga go KMR cio no ukaheo karuni tondu cie below 10 million ukahota kuriha nyumba now undu uri ungi ni atiriri na nigwenda unyite uguo kwi mundu ungiona hihi ni ndiragicereirwo niyo na ni gukibuko kuri ndakoreta ruo ri ndino ni ya mundu twina Royal Heights 2 haria Kirigiti iyo ni upcoming iyo ni hindi turoya order ni iria iragwo kuoya order iyo rabuka na magana maigana 500 boy order mugiri magana 500,000 wana waigirire yo then umenyage ni twakurisavira nyumba haria riu ye tugiake at least turamenya turaka ya Ngũgũ wa Karanja turaka ya Tosh turaka ya Jimmy turaka ya uguo aikorwo ni ukuona ino ta yakwa hanyukia muno no ino ri ikiriridi mutaratara wa kumigia ni uriku very easy in fact ndaheanite ginyagia kanamba kare ndigaga nyumba yakwa ni ndiradira na andu aringi wona wakorwo na wa mienda ri ukamba ukabuka tugakuhe bank accounts ukariserve yaku niriko ugacoka ukapick payment plan wa pick payment plan tukuhe offer letter all right uri okwenda kurikiriria then from there ri nyumba ni yaku yes wikiro kwenda nayo wikiro kwenda namba yaku namba ya thimu ira mundu angihudira ni gwikirwa haha namba yo ri ungindumira ka SMS tondu kuaga thimu no hingo ciothe ri he mundu me manager ni heri mundu nari mundu njira ikara kinjikagiria tu message ture tuothe ni kana baga ko ka nyumba ni nguikirio na umuthi tari umuthi njari iria andu aingi muno nayo mokite na SMS gachoka ngahota ngamacokeria na makamiona good nitumere congratulations the newest home na we uratwirorera guku ni kwega ukawone ni kundu guthaka ona wigire na gwaku Promito meho nigetha mahingie kioneki giaku asante sana ndakugeithia murori wakwa wachaka kunyita ogeni thiini wa tafaraita ya muthenya umuthi nimekwa kwa tini tiramba ko kigacira thiini wa mundu mena mothe ukoretwo gika na kundu kure guothe ukoretwo githi maundu maku mothe makoretwo makigacira nije tawo Ngũgũ wa Karanja MC Mbũmbũi wa mbari ya Marigo nijokagia ngatho cia mwanya tondu wa wendo waku thie na mbe na gutuonie na njira ya gusubscribe na njira ya gushare na njira ya comment sokagia ngatho cia mwanya itari githimi na wega ngurikende tafareno irugamirio ni andu metagwo Promito ni makura ni hinde ria kuria kuira na mucie na ni hinde ria kuria kuigira na gwaku na riu ndenda gukumenya tireto njega ni ati we uratwirorera tugaga ati Nairobi yagayanirwo twitoro riu iragayanwo we ukionaga na turakuhe mweke wa gukora tukigia na handu we ona yo ngita haku na kio turakuhera kindu gitagwo cukari kana Royal Heights
kuria ungigia na kanyumba gaku ga 2 bedroom 3 bedroom ona no ugie na 3 bedroom in even the DSQ na studio tukumwenda wa Nairobi. Nyumba icio ci hakuhe na Northern City koguo hau opposite ni turiganitie naho. Riu na mweke wa kwigire na gwaku no uthie ukorwo ukigura nyumba icio na njira njega na price yacio ni wikirirwo ha na njira njega no hure thimu icio nigetha wigire na gwaku ni tugucokia ngatho cia mwanya muno na tukurikanie Promito no turathi na mbere na gugwakira. Karibu sana. Thank you. Gethie na njira uguo ni twatungana na muri togo Pamina as a good and a long time friend. How are you? Mzuri sana bwana Karaja. Good to see you. Thank you. Good to see you too. Long time no see. Long time no see. But this is the appointed time. Yes, please. Uri okuoro wega. Wega muno. No rero turaruta wira guku na Kagoni. Na ngakena. Ndakimenya haria mumite. Na makinya maria mugikinyukitie muteithitio ni mwathani niguo ngera mwathani ni wega ni tondu ma ni mawiko maku niguo yes sir riu ri ngwenda geithie muroreri hara nigetha wike introduction amenye witagwo ate nigetha twambirie kuma hau ni ndakugeithia mwiroreri wakwa ni ngwenda njoke njoe mweke uyu njokerie my young brother Ngugi wa Karaja ngatho ni tondu wa kunjita na ndituranire nake hwaini umwega njitagwo Pamina Maina wa Mwangi njiarirwo kuria Murang'a na ngacoka Ngai agakihe motungata matiganite thiini wa muturire uyu hau kabere ndari muruti wira wa thirikari na kumanagia na mwaka wa 2000 ngiuma nja na ngianjia kuruta mawira matiganite na riu gwa kahinda-ini gaka ni ngoretwo ngiruta mawira matiganite muno ngiaria maundu ma micii ngiaria uhoro wa ihiko ngiaria uhoro wa mbeu njithi na makiria ihinda riri mbeu njithi igumeirwo ni wagi wa mawira mahinda maya mbeu njithi igumeirwo ni maundu matiganite through technology ni undu wa maundu maria mokite mwiroreri wakwa ni ngwenda gucokeria bwana Ngugi wa Karaja ngatho ihinda-ini riri ni tondu wa kuhe kamweke gaka wiga ukoretwo we uturo waku kuretwo wi Murang'a ngoretwo ndi Murang'a no kugucererwo no karererwo njiarĩirwo na ngarererwo Murang'a ona githomo giakwa kimwe ngathomera Murang'a na thutha wa kurikia githomo giakwa Ngai ni aheire kamweke thiini wa thirikari na ngigikorwo ngitungata ruhonge rwa Provincial Administration niruo currently ruretwo internal security mahinda macio ma mutigaire President Moi no kuri mwaka wa 2000 ni ndageririe guoko thiini wa biacara na hari undu umwe ndetigagira mwiroreri wakwa muno ona ngwenda gukuria kiuria atiriri Mr Pamina zino andu ingi muno mundu wothe akoragwo akirwirira kwandikwo ni thirikari we ni wathoma na warikia guthoma na wana wira ni thirikari urenda kurisaini ni kihinda twenda na ithuĩ guthi ku urenda kurisaini mahinda macio bwana Karaja mishara ni yari minini muno thiini wa thirikari na Ngai ni hari ugi ungi acokete akahe ni tondu andari aria mandaraga manjirire korwo Adamu ndatigite Hawa ndangiahenirio ni shaitani ni kungiagire na kindu gitagwo consultation na ni ndacokete hau mwiroreri wakwa ngarora mutugo wa andu aya eru ati umwe wao angiona wira nja ya bururi wao umwe wao ni wira atigaga ni tondu wa kugeria kugitira the unity and the bond of the family uguo mwiroreri wakwa hari undu ndetigagira muno kurera ciana ciakwa ndi haraya ndungiendire gutiga ciana ciakwa ndingiendire gutiga ciana ciakwa na kamushara karia twaheagwo ni thirikari matuko macio ni ndonaga ingiarutirwo Murang'a ndwarwo Githumo ni tworanwo na family yakwa tondu ihota guthi nao Githumo ihota guthi nao Githumo na bwana Karaja today I'm a very proud father because for the last 34 years nie ndire ndeta mundu wa gatatu thiini wa kihiko giakwa na ciana ciakwa igiri cia mbere
nĩ irĩkĩtie university na ndirĩ ndetwo cukuru atĩ tondũ mwana nĩ aganire ona kamwana gaka kanini gaka kararĩkirie Thika high school the other day ndirĩ ndetwo cukuru atĩ tondũ mwana nĩ aganire mwĩroreri wakwa hau ũngĩnjĩtĩkĩria bwana Karanja nĩ ngwendaga kuongerera na ndare we mũciari ũndũ ũthĩrĩirie murerere wa mwana na mundu ũrĩa ũrarera mwana nĩ kĩndũ kĩa bata mũno nĩ tondũ formation stage ya mwana ĩkoragwo ĩrĩ kuma aciarwo nginya mĩaka 7 kĩrĩa mwana akoragwo akĩigua na akona kiu nikio mwana atuĩkaga wiga kuma mwaka wa mbere nginya mwaka wa 7 from infancy kuma gaciarwo kĩrĩa karona na kĩrĩa karaigua kiu nikio kĩingĩraga thĩinĩ wa meciria mako na nguhĩhie njuge mũtĩ nĩ harĩa heragwo mũtĩ ũrũngagwo wĩ mũnini responsibility yakwa ta mũciĩ nĩgetha gũtigĩra mwana ũcio atĩ nĩ ikara nĩ ĩrĩkũ to nĩ hau nĩ hondĩ rĩu kĩrĩa ingĩenda kuga mwĩroreri wakwa nĩ tondũ wa economic status in our society in our country kĩndũ kĩrĩa kĩ bata mũno nĩ rĩrĩa mũtumia angĩtuĩka nĩ arathũkũma na mũthuri nĩ arathũkũma kĩhoto kĩrĩa kĩega nĩ rĩrĩa mwatua gwetha mũirĩtu wa wĩra mũgetha mũirĩtu wĩna ũmenyo mũgatuĩria nginya mĩtugo yake nĩ tondũ kaingĩ rĩu mwana akuoya mĩtugo ya mũirĩtu ũcio no rĩu mũtino ũrĩa mũnene mwĩroreri wakwa nĩ rĩrĩa ithuĩ ta andũ airũ mahinda maingĩ ona rĩmwe ti wagi wa mbeca twatua gwetha mũirĩtu twethaga mũirĩtu ũrĩa tũkũrĩha raithi rĩu mũirĩtu ũyũ mahinda maingĩ ũkoraga mũirĩtu ũyũ atigĩire gĩthomo primary nĩ tondũ wa mathĩna ma mũciĩ kana nĩ ũndũ wa mathĩna mangĩ matiganĩte ĩndĩ mwĩroreri wakwa ũgwati ũrĩa ũngĩ ningĩ twĩnaguo mũnene mũno nĩ rĩrĩa mũirĩtu ũyũ wa wĩra mangĩtuĩka matirĩ na mũikaranĩrie mwega na aciari a mwana ũyũ ararera ruo ruothe arĩcokagĩrĩria ciana ruo ruothe arĩcokagĩrĩria mwana ũrĩa no something interesting I have heard about you yes my brother atĩ no hote gũtiga wĩra nĩgetha hote kũrera ciana where most of us tugaga kaba uthi wethe mbeca yes ciana cikare mũtũrĩre mwega makĩria ĩyo ũrĩa tũikarire hĩndĩ ĩyo ũngĩtiga atĩa wĩra ũkĩhote kũrera ciana ũndũ ũcio ũrakĩmakĩra nani mwĩroreri wakwa harĩ ũndũ ũngĩ ingĩendaga kũgweta ndatigire wĩra nĩ tondũ ndĩ kũrĩa wĩra-inĩ he mũthuri wa ndarire na nĩ mũthuri warĩ gatũ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ akĩnjĩra ndarĩ aigua mũndũ mwandĩke atuĩkĩte millionaire ona angĩkorwo aheagwo ciringi mirioni 1 ndangĩtuĩka millionaire akĩnjĩra no aire nĩgetha atuĩke millionaire tondũ mũcara ũrĩa wake wa mirioni 1 arĩaga irio cia mirioni 1 agathiĩ na ngari ya kĩrathi kĩu agaikara mũciĩ wa mbeca icio na kĩrathi gĩake agatwara ciana kĩrathi kĩa mũcara wake mbeca ciake ciothe igathira tondũ mũkwandĩki mahinda maingĩ oigaga rĩrĩa ũngĩiganĩra nĩ ũgũtuĩka anĩrũrĩ ũguo hĩndĩ ciothe mũkwandĩki na nĩkĩo wonaga rĩmwe mahinda kwa mahinda mũkwandĩki ona no akũhe marũni maingĩ mũno nĩgetha ndũkagĩe na freedom yaku ndũkagĩe na freedom tondũ wageria gwĩciria kuma wĩ muohe gũtirĩ mũndũ ũngĩtongana ũtuĩka millionaire na mũcara wake rĩu mũndari anjĩrire no wĩkire no umire no wĩire That was the reason number 1. Yes, please. Na rĩu we nĩ ũrealize ũhoro ũcio warĩ wa maruto nĩ wikarĩte mĩaka yothe rĩ no niĩ tagũtarire wega rĩu wa mbere mwĩroreri wakwa no nyende njuge mũthuri ũcio ndahĩtithirie tondũ rĩmwe no nyende kwarĩria andũ arĩa meyendoreire na mũno njarĩria andũ arĩa marĩ ihiko-inĩ kana arĩa marenda kũingĩra ihiko-inĩ no njuge nĩ ndeithĩkĩte tondũ wa mbere ndeithĩtio nĩ Ngai mĩaka ĩyo 34 my dear bwana Karanja niĩ matukũ marĩa maingĩ nderetwo nĩ maitũ ndaciarirwo baba agĩkua
okay. Uguo mahinda maria maingĩ nderetwo nĩ maitũ no ndeithĩtio nĩ Ngai na gũkorwo nguhĩrĩirie family yakwa mũno nĩ tũhotete kũrera ciana na ikaigana na igakorwo nĩ ciana responsible kana ciana ciina mũtugo mũkinyanĩru ciina handafu atĩ harĩa hothe niĩ ndathiĩ na ti kwĩgana nĩ ndutagĩrwo ngobia nĩ tondũ wa ciana icio nĩ igũteithie tondũ wage nawe nĩ wa spend time na ndenda wĩke atĩrĩrĩ yes please kwĩna mũciari wĩ haha thaa ici yes ona we gũikara na mwana wake ena ngwĩciria nĩ ũra address ũkĩ address agora wĩ thutha no kĩ address agaciari othe maratwĩrorera atĩrĩrĩ ithuĩ tũtikoragwo na time ya gũikara na mwana as long as mwana ena na tutige nyina ena mũirĩtu wa wĩra na nĩ provide na gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua we rĩu we wonaga rĩu nĩ mũhete tondũ ũmenye ithuĩ we no wĩtumĩte from a very humble background very true so kĩndũ kĩmwe twĩkaga nĩ gũctora gũtigĩra atĩ mwana ũcio ndanaikara maica ta marĩa twaikarire that's very true then what is my role kwĩ mwana ũcio nĩgetha atuĩke kĩrĩa arenda rũrũ ya mbere Bwana Karanja na mwĩroreri wakwa no nyende kuga mũikaranĩrie wa mũthuri na mũtumia mũikarĩre wa mũciari ũrĩ single parents nĩ waragĩria mwana nĩ tondũ kumanagia na ataramu gĩthomo kĩa ataramu according to the psychologist gĩcunjĩ kĩa 93 harĩ igana mwana aroraga mĩtugo ya mũciari mankedu gĩcunjĩ kĩa 93 mwana aroraga mũtugo wa mũciari ũrĩa nyina kana ithe areka mĩario ĩno ĩngĩ twaragia mĩingĩ mahunjio maingĩ they only carry 7% ĩkuaga gĩcunjĩ kĩa 7 harĩ igana uguo ndume ĩrĩa nene ĩkoretwo ĩkĩoneka na ndikwenda gũgũtetia kana ngũmburĩmwe mũciari wĩndoreire nĩ tondũ rĩrĩa watwara mwana cukuru kwanja hau nĩ tũkwĩte mbũrita bata nĩ athiĩ watwara mwana cukuru athiaga agatukana na ciana iria ingĩ rĩu ciana icio ingĩkorwo itarĩ na mĩtugo mĩega mwana waku onogeretie ũtangĩkorwo ũkĩmũrũmĩrĩra na njĩra njega mwana waku nĩ agũthũka ũguo mwĩroreri wakwa ndikwenda gũgũkuithia mũrigo atĩ nĩ kwĩremwo wĩremetwo ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ the neighborhood we mũciari mwana nĩ aumire cukuru ndũrĩ kuo kwĩna neighbors kwĩ ciana iria maratukana nacio ũngĩnjĩtĩkĩria Bwana Karanja mwĩroreri wakwa no nyende gũkwĩra atĩ mũrĩ thĩinĩ wa itũra mũrĩ thĩinĩ wa cukuru nĩ tũrĩ na kĩndũ gĩtagwo collective responsibility ũhoro wa ũnyitanĩri ũhoro wa kwaranĩria nĩ tondũ neighbor waku no akorwo akĩona kaũndũ gatarathiĩ wega ka mwana waku neighbor waku no akorwo nĩ aramenya mwana waku nĩ aratũmĩra indo iria itagĩrĩire no ĩndĩ mwĩroreri wakwa hangĩkorwo hatirĩ na ũhoro wa kwaranĩria hangĩkorwo hatirĩ na ngwatanĩro njega mwana ũcio waku nĩ akũra na nĩkĩo nĩ ngwenda gũcokeria thirikari ngatho mũno nĩ tondũ wa kũrehe ũhoro wa nyumba kumi nyumba kumi it's not only about security it's about fellowship andũ kwaranĩria hau ngahĩrĩra mũno aciari rĩrĩa mwathiĩ mĩcemanio thĩinĩ wa macukuru we mũciari tigaga gũthiĩ tu o academic clinic gĩa na ihinda na kwaria na aciari wenzako mũkamenya cukuru ũcio ũikaire atĩa kwĩna thĩna wĩkuo rekei tũgĩe na ũhoro ũcio wa kwaranĩria as Kenyans because collectively we can be able to solve many of our problems. Mũciari ngwĩciria nĩ ũrakorwo ũkĩona nĩ atĩ wĩra waku harĩ mwana to kũmũprovidera gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua ona kũmũmold atuĩke kĩrĩa agatuĩka ũkorwo wĩ present. Oh yes. That is a cardinal duty. Twina rĩrĩ nĩ tũreka kũigua thukuru nginya nĩ iracinwo ũkona mathukuru maracinwo na kĩ na ngĩigua mũndũ akomenti akiuga atĩrĩrĩ ciana ici cira reflect ũrĩa mĩciĩ kwao kũhana. That's what they are bringing out. No call give nĩgetha thikĩrĩrio kana eke maũndũ mangĩ mothe rĩ ĩyo nĩyo njĩra ĩmwe expressaga naguo. Do you agree that statement? Thank you. Fortunately that kĩu nĩ kĩũria kĩega na kĩũria kĩu ngũgĩcokia nĩ tondũ
kuma dauma thirikari-inĩ matuko maingĩ ngoretwo ndĩ thĩinĩ wa sector ya gĩthomo ya macukuru ngĩendia mabuku na ngĩendia igeranio ũguo nĩ ndukanaga na arutani mũno rĩu kĩrĩa ingĩenda kuga mahinda maingĩ na no nyende gũkũhĩrĩra we wĩ mũrutani na we head teacher kana principal wherever you are nĩ wega kũmĩkaga sure hĩndĩ ciothe ikundi iria ikonainie na ndini thĩinĩ wa cukuru nĩ twaciĩkĩrĩra nĩ tondũ ti ciana nyingĩ ikoragwo irĩ well equipped magĩthiĩ macukuru Bwana Ngugi njoke handũ hangĩ njuge social media nacio nĩ ithũkĩtie mĩtũrĩre ya ciana ona rĩngĩ andũ agima tondũ rĩngĩ nĩ ũgũthiĩ nyũmba ũgakora mũtumia arĩ thimũ-inĩ na atumia mũndekere mũno tondũ ũcio nĩ mũrimũ warwarire na maũndũ marĩa ũrerorera maũndũ ma violence handũ hakuoya ibuku rĩa Ngai kana woe Quran kana woe a good literature book rĩu ona gũthoma andũ matithomaga na ũrera mwana athome na wendo thomaga na wendo thomaga ona Bible nduoyaga ona ngathĩti ndarĩ akuona ũnyitĩte ona ngathĩti ndonaga ũnyitĩte manke du Bwana Karanja so kĩrĩa ingĩenda kwĩra aciari inyuĩ na inyuĩ athuri tondũ athuri nĩ ithuĩ tũkuĩte mbũri ta tha gĩagai na mahinda na ciana na mũno ciana cianake ũguo rĩu kiugo kĩu ũrathiĩ kũgweta gĩcunjĩ kĩnene nĩ ũkuona mĩtugo ĩrĩa ciana iraruta kũrĩa maraikara thĩinĩ wa mĩciĩ gũkorwo mũciari hihi nĩ ũndũ wa maũndũ ma kĩwĩra ndarahota kũrũmĩrĩra mwana ũyũ na njĩra njega ũkona mwana nĩ ora ũguo niĩ no njũria aciari ndikwenda kũblame mũciari tondũ nĩ ndoiga ndũthuraga neighbor ona ndũthuraga aciari arĩa mũgũthomithĩria na ndũthuraga ciana iria cigathoma na ciana thukuru ũguo tondũ wendo wa mũciari o wothe akoragwo ahoete Ngai amuhe mwana mwega mũciari wothe aiguaga arĩ na gĩkeno na agĩtĩra mwana nĩ tondũ wa mĩtugo no nĩ tondũ wa mũtino mũru mwana ũcio kumanagia na the neighborhood kumanagia na the environment the school mwana ũcio no athiaga rũrũke does it mean aikora mwana waku nĩ hotete kũmũrera na very responsible no kamwĩkĩra mĩtugo ĩrĩa mĩega no hote gũ survive ona gatagatĩ ga ciana iria ingĩ njũru ngũcoka harĩa ngũgwetete Mũgĩkũyũ waririe mwĩroreri wakwa na akiuga njũgũma njega yumaga ikũrĩro twacoka twathiĩ thĩinĩ wa mbuku ya Ngai tũrahĩrĩrwo na tũkerwo we wĩ mũciari onia mwana njĩra ya Ngai na ndakaimayo ona auma no akamĩcoka na nĩ agũtũra ũndũ ũcio rurumũkaga thĩinĩ wake nĩ tondũ kĩrĩa wekĩrire thĩinĩ wake nĩkĩo kĩrĩrurumũkaga ĩndĩ mwĩroreri wakwa tũrĩ na ũgwati nĩ tondũ kanitha nĩ sorry mũno tondũ kanitha naguo nĩ ũkinyaga handũ nĩ tũkinyĩte handũ atongoria kana ahunjia makamisiusi kanitha andũ makamena kanitha na andũ makanjia kwaria ũru wa kanitha no mwĩroreri wakwa ndũrĩ hĩndĩ ũngĩraga ciana kana mũtumia na ciana thiĩ kanitha na we ndũrathiĩ na njoke o harĩa nyuma mwĩroreri wakwa njuge kana kahuragia ta nyina gacui kahuragia ta nyina kori kaiyaga ta nyina thengiũ mũno Bwana Karanja ũguo no nyende kuga mũtugo wakwa ndĩ mũciari either ndĩ mũciari wa mũtumia ndĩ mũciari wa mũthuri na mahinda maingĩ ona rĩrĩa ndanakorwo ngĩtara na ngĩarĩria andũ mwana wothe wa kahĩĩ ũrereirwo handũ na ndonire kamweke ga gũtukana na athuri marĩa mamawe kana athuri a itũra marĩ ithe kana arĩ ithe mũciari na ũrĩa ũtakĩrĩ na ithe ndagĩire na kamweke ga gũtukana na athuri nĩ ũthiaga ũgakora mũthuri ũcio mũtũrĩre-inĩ rĩngĩ nĩ athiaga akagĩa na ũhĩnju wa mũthemba tondũ ũyũ ũrĩa mũthuri aikaranagia na mũtumia
indi nĩ ngwenda kuga atĩ thĩinĩ wa nyũmba cia Ngai twĩna athuri, thĩinĩ wa matũũra tũrĩ na athuri. Ũguo we wĩ mũtumia, ona ũngĩkorwo ũrĩ a single mother, ona ũngĩkorwo ũrĩ mũtumia wa ndigwa, ĩtĩkĩra na ũkarekereria mwana ũcio waku wa kahĩĩ akagĩa na ũndũ ũcio wa gũtukana na athuri arĩa mwenao itũũra, na ũkageria ũkamũpointĩra kana ũkamũthurĩra mentor ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Na nĩkĩo ingĩcoka na thutha, Ũgĩkũyũ mama we wa mwana arĩ mũndũ wa bata mũno, tondũ gũtirĩ mũndũ ũtarĩ mama wao. Tata we wa mwana arĩ mũndũ wa bata mũno. Indi na makĩria rũrĩrĩ rũrũ rwitũ nĩ ngũmũherera, rekei tũcokie itĩo iria ciarĩ ho gatagatĩ ka mũndũ na mwarĩ wa nyina, gatagatĩ ka mũndũ na mũrũ wa nyina, nĩguo tũkahota kũhĩta. Na nĩkĩo Mũgĩkũyũ woigaga ngarĩ ĩhĩtagwo nĩ mũndũ na mũthoni we. Tondũ ithuĩ rĩrĩa Bwana Karanja twagimaraga, ũngĩaiguire nĩ watũmwo kwa mamaguo kana nĩ ũgũthiĩ gũthitangwo kwa mamaguo, warĩ ũgwati mũnene mũno, yahanaga manda. Nĩ tondũ kĩrathimo kĩa mwana gĩkoragwo gĩkuĩtwo mũno mũno nĩ mamawe na tatawe. Na nĩkĩo gũtirĩ igongona rĩa mwana rĩngĩekĩkire andũ acio matarĩ ho, tondũ andũ acio nĩo marĩ na thakame ya mwana. Ũguo mwĩroreri wakwa, nĩ ngwenda gũkũherera mũno mũno, nĩ tondũ irathi rĩmwe nĩ irathiĩ ũkona nĩ tworanwo na andũ arĩa matwĩgiĩ, tworanwo nĩ andũ arĩa matũkuhĩrĩirie, rĩu mwana akahana torĩra hau. Na nĩkĩo tene ngĩrĩkĩrĩria gacunjĩ kau Bwana Karanja, ithuĩ tũkĩgimara no nginya ũngĩathire kwa gukaguo na mamaguo na makĩria arĩa maciarĩte maitũguo kũhoya rũtha na kũmwĩra guka, rĩu nĩ ndĩrenda gũthiĩ kũgimara. Twakinyĩrĩra ihinda rĩa kũhikania, no nginya ingĩanyitire mũirĩtu ũrĩa ndĩragũra, guka athiĩ amuone na mama athiĩ amuone. Rekei tũcokerere ũndũire witũ, angĩkorwo nĩ tũkwenda kũhĩta mbeũ njĩthĩ, angĩkorwo nĩ tũkwenda gũcokanĩrĩria ciana citũ. O rĩngĩ njuge ngarĩ ĩhĩtagwo nĩ mũndũ na mũrũ wa nyina, na ngarĩ ĩhĩtagwo nĩ mũndũ na mũthoni. No mena twiga mũndũ acokere gũkũ, tũtirakwĩra atĩ thia ngo karute magongona, nĩ tũrakwĩra ũndũire ũrĩa mwega, ũndũire ũrĩa mwega. Tondũ rĩu kwĩna ũngĩ rĩu ningĩ ũcokete gũkũ ũgatuĩka extreme. Na ũndũ ũrĩa ũngĩ Bwana Karanja, athuri na makĩria we mũthuri Mũgĩkũyũ ndoreire, nĩ tũcokerere, rekei tũtuĩke andũ a gũcokagia ngatho. Waheo mũirĩtu wene, nĩ wega kũgĩa na ũndũ ũcio wa gũcokagia ngatho. Kwĩna andũ mehaha maigaga atĩ anga nĩ maracĩirio nĩ Jesu Kristo, atĩ Jesu nĩ arutirwo igongona rĩmwe na rĩiganu. Ũcio nĩ ũgwati mũnene mũno Bwana Karanja na mwĩroreri wakwa. Nĩ tondũ andũ nĩ marathoma, mahonoka makagĩo karĩ, kana magatuĩka athuni. No Jesu Kristo oka ndokire kũnina, augire ndanoka kũnina maathani ma Musa, okire kũmekĩra hinya. Nĩ tondũ ũndũire witũ waumanaga nĩ Ngai waragĩria athuri acio, na mĩtugo na makinya macio makinyagwo marĩ ma kũgitĩra ihiko, makagitĩra mũirĩtu na makagitĩra nginya ciana. Na nĩkĩo wonaga akorwo nĩ ũhoro wa ngurario kana ũhoro wa kũrenga kĩende wekagwo ciana ciagimara, tondũ mũthuri nĩ aikaraga akĩrĩithagio na akĩrũmagĩrĩrwo, kana no arathiĩ akĩgimaraga, araiga ciana atĩa, araiga mũtumia atĩa, o nginyagia rĩrĩa hakinyagia harĩa gatũrũ gũkoneka rĩu no arekererio, agagĩthiĩ agagĩthĩnja na akarenga kĩande. Twakinya hau agagĩtigĩrwo atĩ no acere nyũmba ĩrĩa nĩ ũndũ wa ũtana na atege. Okay, rĩu ndĩrenda tũingĩre rĩu twĩyũrie atĩ we wĩ mũtarani wĩgiĩ hiko, na wĩ mũtarani wĩgiĩ hiko, twĩyũrie atĩ ko wahota gũtara mwanake na mũirĩtu enda kũhikania ũngĩmũtara atĩa? Rĩu ũngĩheo kanya, hena mũndũ arenda kũhikana, enda kũhikania, ũngĩmũtara atĩa? Thengiũ mũno Bwana Karanja. Mwĩroreri wakwa ũrĩa ingĩenda kuga, nĩ ndoiga ngoretwo ndĩ kĩhiko-inĩ mĩaka ĩrakuhĩrĩria mĩaka 34, na thiri ĩmwe na ũndũ ũrĩa ũndeithĩtie mũno thĩinĩ wa kĩhiko gĩakwa mbere nene nĩ ũndũ ũcio wa gwĩtigĩra Ngai.
tondu riria wetigira Ngai ni ugiaga na umundu. Bwana Karanja ni wirimwe riria twoimagana na twauma moko-ini ma aciari no njuge itari na guoya wa kwihingisha ati muciari aheaga mwana tu gicunje kia 25 uhoro wigie mataro guku kungi ni wihangire kanitha uria urathie na ndundu iria uratukana nacio. Thiri iria nene no ndu uria undeithitie muno ni athuri. Ngai ni andeithirie ona itakorete baba ndaingira thiini wa kanitha ngigia na undu ucio wa kwirigiceria kwihirigira na athuri mari na muthiire na athuri mari na mwerekera. Ni tondu githima kiria unyuaga kana kiria uriaga nikio werurukaga mundu athefe ya kiria urata kana ndundu mundu niwe withuragira nukirira ako ni literature ria urathoma maundu maria urona maundu maria uraigua kiu nikio utuikaga. Ni tu maundu turiku we Paminazi mundu abati kurokora mundu no twote gutorana handu. Riu wa mbere ona hau kabere Bwana Karanja na mwiroreri wakwa gigikuyu tene uhoro wa gwetha muhiki kana gwetha muhikania kumanagia na kuri muiritu ndwehokagirwo tu o mwanake. Mwanake ni athiaga agetha andu ake a hakuhi a nyumba magathiururuka na magatuiria muiritu ucio muikarire ona mitugo yake. Currently undu ucio niguo tureta private investigator an independent person akagia no undu ucio wa gutuiria na hau uhoro-ini wigie gutuiria niho hamenyekagira nyina wa muiritu uyu ni ari ukari, nyina wa muiritu uyu ni wa ngui, nyina wa muiritu wa gukorwo ari no kari kana nyina wa muiritu uyu akorwo ni mundu wetigirite Ngai, ni mundu mutana. Nyumba ici ni ithomagwo ni maiguaga githomo. Andu aya ni mendete Ngai. Andu aya ona ni matongaga tondu no ikie mundu uthine matitongaga tondu ahota guka na kindu gitagwo poverty mentality. Wageria kumuonia njira ino nake aragucokia na thutha arakugucia na thutha. Ni tondu ugurani thiini wa mutumia uri wacagura no agucokie na thutha kana agutware mbere. Indi mwiroreri wakwa ndoiga muciari aheaga mwana gicunje kia 25 uguo riria mwaikarania ni tondu hari ugwati tukoretwo na ti ugwati ni tugietha wagiriru. Mwana uyu athiaga boarding ari class 5 oima class 8 kana riu grade cira irokire agathie boarding kuma boarding agathie university kuma hau agathie wira-ini negwake wendro wagia time nake uguo no hoe muno na makiria mwena-ini wigie atumia ni uguthie ugathie ugakora muiritu ni arikitie university no ndangiruga ngima ehe kana ruga cai ndungikenia muthuri. Riu gukiendaga gukiuga ni wega gukua ihinda na ni wega gutuiria ndukae gutengerera kihiko tondu kihiko ungiaga gutuiria wega thutha-ini ni kirehaga magerio tondu rithiaga ukona ndionete. No njoke njurio na ithuĩ turi thiini wa ihiko na inyuĩ mureririria kuingira thiini wa ihiko ni wega kugiaga na undu ucio wa gutuiria na kumathakirira kiria kiagiriire niguo ona ugicoka guikarania na muiritu na makiria muno gutuiria mitugo ya family iria na muno nyina wa muiritu. Nawe wi muiritu ni wega gutuiria mitugo ya ithe wa mwanake ona korwo ri thiini wa kihiko ndugagiture onegenaga wi kihiko-ini miaka 20 wi kihiko-ini miaka 50 no ni kumbana robana na ithe obana gorota kimenya thina ni ha ndungimenya thina wiki no riu angikorwo tu maundu tutu tumwe ni wonete wi muiritu kana wi mwanake ni ukuhota gutuhita mbere. Riu nie Bwana Karanja na mwiroreri wakwa no njage gukiario mothe turu kiuri atiriri weri nguri ni atiriri kiko gibati kuramatwo atia ino ni muingira thiini wa kiko mubati kuramata utaramuga mubati kuramata ate nigetha moto kwate we na mutumia waku ni murathie handu
wa mbere kuri ugwati wonekete thiini wa muturire uyu we waya gukorwo ni wathomire ugikinya university wahota gukorwo ni warathukuma ukarehe mucii mutumia ringi ndari wira ni wega ku appreciataga kaundu o karia kanini tondu tungikinya handu wewe muthuri wanjiririe kuona tora contribute muno thiini wa kihiko gukira muiretu handu hau ni hagiaga no gwati tondu what I can say, marriage is not about competition. Kihiko ti mashindano, kihiko ni kunyitanirira. We kirio tari mutumia agagukiririria akorwo ni maundu arenda ucenjie agakwariria na wendo equally wewe muthuri mutumia uri angikorwo ena wonje wa muthemba na kwi maundu ataramenya geria kumuteithia atuike kiria we ungienda atuike ni tondu gutire mundu ukaragwo ari igana kwa igana na mbere nene njugire kwamba gutuiria haria no gutire mundu utari muigwa wake gutire mundu utari weaknesses ciake na no wega gutuiragia ona rimwe na makiria riria atumia maheo ciana meshiria ni matharurukanaga ukona riu concentration yake muno iri kuri mwana uguo muiretu wagurite ari muiretu very sharp riu umenye attention yake ni anjiriria gutuika divided aya gukorwo ari mwarimu kwina demand kuma kuria wira-ini mwana ni aramudimandi guku mucii ni aradimandwo ni maundu maingi riu kungiaga understanding na nikio njiraga andu kaingi after 40 years riria mwarikia go climb the career ladder mutumia nake meshiria ni moreire oreri-ini ni wega kugeria kurehabilitate kihiko kianyu. How can you rehabilitate that marriage? Na njira ya kugeria gwituiria niguo uhote kwimenya na gwithikiriria na kwaraniria ona wewe muthuri tondu rimwe atumia ni matuikaga intimidated na magetigira itikira utuike audited taru nie gwakwa ni njikaraga thi tungianjia project ye fail ni njuragia ciana ciakwa na nyina wao ni hahihi ndina he handu ndimo can you discuss me njira yuria muranyona mako discuss we how with all the laugh okay magakinjira giki na giki na giki no he handu tukinyaga ngamwira riu we akorwo ni my son riu wewe mugima ngamwira next time ngenda twarie maundu maku onawe ndeto ciaku ni onawe ni ngenda twarie ki ndeto ciaku tondu rimwe ni uguthii ukona ni maragu challenge magakwira ungiekire ona na ni umathomithirie mathie nginya university ni umathomithirie magia mawira no marenda gukuonia ule wageirwo ni kugaya mbeca ciaku riu ni ndimeraga riu nao aside twarikia nie ni kitoroka kuri we next time tugicemania ngenda we uke na maundu maku unjire agenda ciaku iria wanjiriirie ri ukinyitie ha na mbeca irio rihagwo because again it's not about me uguo riu na no mukioneka mundu akamenya akaigirwo ni muko discuss nyina rimwe ingiona kwaritoha na ndigukienda tugie na ngwe thiini wa mucii ningiguthukagira mwana uria hihi urakinjigua ngakimuseta side ngakimwira na hang'ania hatirathie wegeka riu agagietha njira ciake akamenya riu riria mararia na nyina wao makwaria ate no riu wakirirwo atiriri bwana Karanja mathanwa mari kiondo kimwe matiaga gukong'orania no riu na mathanwa makong'orania riu ni hakibataraga umenyereri na ubaciriri munene muno to riu ningi ungigithie woe mathanwa macio kana umanyite na njira iria itagirire ni guguthuka mungiota te hinde kwina dispute thiini wa kihiko si solve what can you solve that dispute mwiroreri wakwa rimwe ni nyendaga gwitikania na ataramu rimwe riria icuri ingihiuha tondu ni ikihiuhaga ni wega kugeria kwaga kwaria muno na makiria riria urakarite na nikio riria twathiaga tene kugurana ukiuria muiretu ni woragio mwanake uyu uri na cia kuria na cia guitanga taru kwina maundu mokite kuo thiini wa biashara ma M-Pesa
mutumia ni aguthie ringi ugakora ni akonwo mbeca ni urike muraga ni urike mucokia kwao to nawe no ukonwo ringi ni uguthie ukona by mistake gikombe ni kiagwa kana kibu ni kiagwa na giakua riu tukagia na vet tukagia no horo cio wa gukiririria ukamenya magerio macio makora mutumia magerio macio makora mwana ona eno magukore ringi ni tugugithio na ciana ici citu tariu mari thiini wa university ni undu wa miago ugathie ugakora mwana ona ni ari mbeca ni mukurikanire ni athie kugura laptop no agicoka guka ndari na laptop ona kogwa kwa gutire gwake handika uguo kana agakwira ndirenda guthie gwika course fulani no ugatura witagia certificate no ndukamiona ni urigitura uruaga tondu ndungikazi mwana waku tondu onawe ngimairagwo yumaga mutui onawe wanekora we uri na mawoje maku ni na kindu kimwe ndona very interesting ni atiriri ati ne mundu angeta muthuri na mutumia na ciana makoro they are like in the government na mundu wothe ni responsible kuringana haria bengai ya muigite ati ni marota ku discuss mundu angeta ati ku achieve that because some of us ona hede seri tuma na project ndu amenyaga there is no any ona ukoro we na idea ati nenda kuhena no mwike undu ungihe nafasi ya kumiheana ungeta ati ku achieve ati ona mwana waku no muritureka gona woni waku ni uri ku mbeca ciano ginyoke igirira methenya ati no discuss ni gwenda gugutua na miario bwana Karanja na mwiroreri wakwa njuge mahinda maingi ni ukoraga thiini wa family na muno ni undu wa tradition na kuri ithomo ingi irathomithio itari njega gutuikaga ati muthuri ni etigagiria gaciringi na haha agathia kire ya mutura na hau broti agathia gathima kanyama na hau broti na mwendwa wake ndanaria kanyama kau bwana Karanja ni nguririkana kwe mahinda mamwe ndina kimwana kinini kina kindu 22 years na rimwe tukiaragia mucii ni ndi uhoro ucio wa gutengera mituke ya kwenda guthi guteithia ndaigua handu hena thina no maicani ni akirire rimwe akijire na riu babari kungihoteke kona kwagia no ndonako ni urithie guteithia ri tigaga gutengera tondu ni mathire magikora rimwe ni ndirathie ngatengerera maundu na njira iria etagiriire ona ringi ni ukuigua ngiakwira indirectly ni nyendete kwaria na andu muno ndika ndakiumbetwo ndi muhunjia ukaigua mwana ni turi woro ya family my daughter ni andikaga my son yo mukuru ni andikaga nyina ni andikaga uguo kuri message ingiikio no ni rahutia no mwana wakaigua hindi kuhota kungethera baba no kaigua message iyo ni ndeka ni werwo ni ndero na rimwe riria twathie thiini wa discussion riu tondu ngiri na andu agima riu angene makinjiraga open ri makanjira baba with all due respect tariu kwi hindi imwe twathire ngikimera magikinjira ni tukwenda uthio gatuceria tutiari na tubeca twa kuigana tugigithia Aberdares riria twaingirire muka wa Green Hills hindi o maicani ari o university ndiari na tubeca twa kuigana no ndi ndakiri na tumaguta twa ngari uguo maicani ni achipire ini na kanyamu gake kanini no twathie kuria Green Hills ri ngitia irio maicani anjirire atiriri baba with all due respect next time reke tugaikara thi tuka discuss kiria tukuria tondu mbeca icio korwo ni uturirie ni cikuiganite turie na tuhune ni urai involve mundu wothe nigetha muko murathie ngari imwe no mbere ndioi ndacoka kumenya thutha mutheri undu uri ungi ni wega guthiaga ithomo ici irathomithio na seminar ici cietanagwo ni makanitha kungihotekeka mwiroreri wakwa athuri twi mathina na twi magerio maingi na athuri aingi ni marigagiriria menyitete ruthia kungihotekeka reke gutigage gutuika tuindo tuothe niwe muthuri wandikitwo tondu athuri ni muwe mahinda maingi mwiroreri wakwa na ni mumbire ni tomboha muthuri turienda njeru wahota guthie wone ni waikia family rui no ri tuindo tumwe twandikitwo mutumia ona turia tuingi ni twandikwo ungikorwo ni umutwiritie no kamwe access at some age miaka gukinya handu hariho reke mutumia ucio akorwe na tuindo
tondu kungithie riu we utuike ni waingira magerio-ini ona mutuike ni mwatigana na mutumia uyu mutumia ndari hindi angithia anyite indo ciake agarurire muthuri ungi no agarurire ciana ciake na we ni ukuhonoka tondu ungikaria thina kana maundu mathukane ciana iria ciaku ni ikaigua tha na ikuige handu no huruke nawe ohorere no gicooperate indo gioka kura indo cia nefujo na nikio riu ona athuri marerwo thiku ici warita we mu bishop warita urari gwa thirikari ukamenyaga mutumia waku nduri mutungatiri wake kana bishop ati uria wathaga atumia kuria magatengera uguo athuri ni wega ona kumenyaga mucii ni kuri democracy mwaririe-ini ona mwekere-ini wa maundu so in short igugeragia kuga marriage is not about competition marriage is about complementing one another where possible gutukaga ati mbeca cia muthuri ni cia muthuri no cia mutumia ni cia family no cia mutumia ni cia keiki. Do you qualify that statement? Bwana Karanja na mwiroreri wakwa ni kuma riria ndoimire gwa thirikari ni ngiria ka account gakwa no mbeca nyingi cia family tuhuthagira mutumia wakwa akimenyaga ona akorwo ndari wira na ndari andikwo ni ndagiriria andikwo niguo nderere ciana na ndore uria kwagiriire ndire ndakorwo ndina kaundu mbeca igithira ni amenyaga mbeca ni ciathira uguo gutiri handu turi twakinya either ni project tuthire twanjiriria yagwa gugatuika ni ndirorotwo ati we niwe watumire tukinya hau tukinyite mbeca ni cia andu othe mbeca ni cia andu mbeca ni cia family mbeca ni cia family taru turaria biashara iria riu ni ndiraruta Mombasa uraruta biashara iri ko Mombasa ngoretwo ngiruta wira wa ndwaraga matumbi kuma guku Thika na ni tupakaga mucere wa Bichori na hakiri oto maundu tungi tutiganite ngoretwo ngika riu ugithia ugaikora my young son is there the mother is there riu nie wira wakwa ni wa kumunita na kumarumirira mbeca ni irahuthirwo ria kwagiriire riu ni nginyite handu at close to 60 years ngamarekereria riu nie wira wakwa ni wa kurorwo ngakimera ndire na kina ndirakigirio ngakinengerwo so riu hau ni hotukiri riu one thing riu Jory atiriri you know kiko yoriga kiko ni kia bata muno ni kiega. Marriage is sweet for me, marriage is sweet. Common mistake wonaga tugikaniri cause thini wa especially when it comes to marriage. The common mistake Bwana Karanja hari mucumari urangorire kuria Mombatha aroka haha kwa duka-ini he's close to 70 years arajira ungikorwo uceraga na president atano we niwe president wa gatandatu nyonia arata aria uceraga nao ngwira wewe kanyoni muthemba uriku out of your 5 friends you are average woyaga character yoria ukoya yoyu uguo ndundu ciaku ni kindu kiagiriirwo ni kororwo muno tondu kindu kiria urona that's what you perceive nikio kiingagira meciria-ini maku na kiingira meciria-ini maku gicoka gigathie nginya thiini wa ngoro yaku uguo ni very very important na muno gwituiria kiroho ugakorwo ni weiguite kiroho ti necessarily ati ukorwo wina uira no kiroho wina miri ati ndungigarurwo na times Bwana Karanja riria turariria andu maundu ma ihiko rimwe ona no uthame mucii kana uthame itura ungikorwo ni wona hau ni uguthirira maundu maria mari thiini wa itura riu kana andu aria makurigicirie thiini wa itura riu maundu macio ni marako affect psychologically na nikio iguaga rimwe na ndirakiuga andu mathame kuria maikaraga tondu ti andu othe magikoragwo no hoti wa guthama mugikuo ugaga mundu ndagiagira indo kwao
tondu andu aria mureranirwo nao mari your brothers mari your sisters ni mugiaga na macindano. Ng'ania witũ arangira niki na cukuru ndajindaga, ng'ania witũ arangira niki nawe ndathire university na niĩ nĩ ndathire university, na nikio mwiroreri wakwa no nguhirire muno. Rimwe ndikenaga muno ingĩũka igongona-inĩ rĩaku maita merĩ matatũ ngakora mũthuri ũrĩa mwathomaga nake primary nĩ ũraheana rũgano muno atĩ ndũgũ ĩno itũ nĩ ya mĩaka 45, but wahota gũthiĩ ũrore socially, economically and otherwise mũndũ ũcio nĩ wotũrĩte arĩ thĩna waku tondũ nĩ ararigwo wamũkĩrĩire ha muciĩ wanyu warĩ wagiĩki rĩu Ngai nĩ agũteithia na wambarara rĩmwe nĩ wega ona kũhibernate andũ acio makaga ũgathiĩ rorĩ chini ya maji. Njĩrĩgĩte kwaria na mũthuri ũrĩ gatũ mũrata wakwa gwĩtwo Magunadu akĩnjĩra Paminas, niĩ ndiĩraga andũ maũndũ marĩa ndĩreka, nyendaga makona, na nĩ andutire ũhoro mũnene mũno. Yes, nĩke mone ũrĩa ũraikara no tiga gũthiĩ ũkĩmeraga reke makona tondũ rĩmwe rĩrĩa ũrathiĩ ũkĩhehenekaga kũheheneka thikũ ici ndĩraigua gĩtwo mehemehe nĩ tũhandĩte mbegũ haha thĩ ũgacoka ũgathiĩ ũgĩcithikũragia ona itarĩ irarota. So the people you are telling in a way even it is your own brother kana ona nĩ maitũguo kana baba wanyu rĩngĩ ndarĩ kagombe akoria ng'ania thiĩ gwaka na ndirĩ ng'ombe ũguo akanyitwo nĩ roho ũtarĩ mwega. Your brothers ũrathiĩ kũmera ndĩraka mũthaiga na your brother nginya kĩoro ndahotete kwĩyakĩra. Do you think he will be happy? Ndangĩkena mũno angĩenda wambe ũmwakĩre. So sometimes when we expose ourselves we attract jealousy in our lives through our friends and through our own relatives. Ugu at times is very very important kugĩa na ũhoro ũcio wa hibernation ũkareka mbegũ ĩkũre. Mbegũ yaumĩra yathundũka andũ makonaga mbegũ nĩ ĩkire atĩa rĩu aria ũhoro wayo no rĩu rĩrĩa ũthikĩte mbegũ na gũkũ thĩ nĩkeke yumĩre atĩ hĩndĩ ciothe rĩu ndathiĩ kũrĩ athuri arĩa angĩ ndĩramera my wife my children are very very educated. Yeah, no tukarite na andu mambagiri ugo my wife my children. Oh yes nike meyonere. Oh yes, na nikio riu ndirahirira andu muno horo wa communication ni wega ukamenyaga na nikio ndirero na athuri ona hunjia riria wetwo handu uri mutabania kana uri muhunjia kuri kiugo ta riu marahuthira kiuru muno ati athuri nio marathimaga ciana ona ni ariganirwo graduation ino athire mwana o ndari ithe mwana no asingo matha mara mundu ungi ni etirwo uko tutongoreria haha agita andu moke mahurwo mbica riu ona ni aringire nginya muiretu itheru iri ihunyuku na mundu uyu arera kawe mundu waku eko muthuri ningi ni aretirwo kana muiretu ni aciarirwo ni mundu akimuhira yu kana mwanake mutumia ni orire uguo nikio Bwana Karanja uhoro wa communication we bata muno na kugĩa na ũtuĩria mwega wa maũndũ na ciugo iria tũrathundũka thĩinĩ wa mũciĩ ona kore mũitani fortune tondũ rĩmwe kũrĩa tũrereirwo nĩ ũkoraga nĩ ugire kiugo gĩtagĩrĩire nĩ ũgĩire no tũrĩka waria ciugo itagĩrĩire ũgatigaga ngoro cia andũ cinamĩte ũguo nĩ ngwenda kuga ona thĩinĩ wa mĩciĩ nĩ wega tũgathima ciugo mũthuri we wĩndoreire we mutumia wĩndoreire ndũrĩ na wĩyathi wa kũrekia ciugo nĩ wega gũthima ciugo tukaheana onako mundu ucio waku ndakĩrĩ na maundu macio manene kana hihi nĩ wega gũthima ciugo no kakĩmwĩraga ciugo iria itangĩinamia ngoro yake tondũ nao tako nĩ amware atumia itu maundu maingĩ ũngĩkĩmera matiriganagĩrwo. You're right, yes na ndakuohagira muikaraga ukaigua kaundu kau gaturaga ona akuririkanagia finally tukirikiriria ri ni undu uriku ngenda ku address. You have given opportunity to talk about marriage ni kaundu kari kungigwa no wende gukaririria mwiroreri wakwa kaundu kari ingenda kwaria muno iguru rigie kihiko wa mbere ndagweta ũhoro ũcio wa gũtuĩria na kũgĩa na ihinda rĩega na kũmenya ũkagĩa na reality nĩ ũndũ wa maũndũ megiĩ expectations
ndukae gukorwo rathi gwetha kindu thiini wa your partner na kindu kiu ndari gitingioneka thiini wake na korwo ndari iheo iria ari nacio ni wega kwamba ku appreciate iheo icio mwendwa waku ari nacio. Undu uria ungi njugire mundu uria aciari mamuheire 25% na kungihotekeka ta riu tondu akone athuri ni twendete kurugirwo wega, ni twendete kuthondekerwo maundu wega, where possible ni wega gutwara mwendwa waku even for further training, uchere na andu aria magiriire tu maundu turia atari natuo, uka make sure tu maundu tu andu aria muracera natuo no amakofie na no arute kuriwe o undu mwe na ithuĩ athuri ni wega guceraga na andu aria magiriire, andu aria ungienda gutukia na no wega tondu andu airu ni turi uhoro ucio wa guthaya, uhoro wigie gwetha kirira kiri kia mabuku gikirira gia guthikiriria ni wega. Undu uria ungi ukuite mburi tatha ni uhoro wa kiga. Kiga ni gituikite thina munene muno kuri andu aingi na muno ndimuhirire inyue atumia a Gikuyu. Kiga ni kuga atia? A Gikuyu kiga ni sex. Kuonana kimwiri. Kuonana kimwiri. Tuga ni kuribana. Gugatuika tondu mutumia ni muthire mwahitania kana waga kumuhingiria mabataro mangi akwendaga gugatuika mwakinya haria gitanda-ini niho aria anjiriria gukuririkaniria maundu macio. Ni wega muno kumenyagirira tukariria maundu na tugekira maundu haria hagiriire. Na rekei endwa kwa thiini wa Mwathani atumia aya na mware wa ithe witu, rekei mĩĩrĩ itu itige kuhana tari nduka kana biacara transactional. Na rekei tukahe athuri aitu kahinda magakura na tukametekera kuringana na uhoti wao. Na nikio njaririo horo wa kiugo gitagwo complimenting, haria muthuri uyu atarahota gukinya uhoro-ini wa mwikire wa maundu, uhoro wa kwiyaka thiini wa muturire, mwitikire na umuteithiririe na kungihotekeka umuhe ihinda. Ni tondu riria wa mukuma kana wa muharas, tondu athuri kaingi athuri riria mwathie haria na ni ukwihariirie muthuri angirwo kiugo gitari kiega, uhoro ucio ni wathira, mwire wake no kugwoguaga. Tondu uhoro wigie sex kana uhoro wa kiga umanaga na meciria. Riria muthuri angituika affected mentally, mwire wake uthia ugatuika flat. Riu we nawe mutumia ukanjia ngui riu ona uri handu hangi urathie koragerera ku no we ni wothukirie maundu. Tondu muthuri naho handu hau angituika ndarahuna ni kugiaga no gwati munene muno, ona stress ni akugia nacio na ni akumagara, ona ni akumagara. Uguo ni wega we mwiroreri wakwa, ni wega we uteithitio na wina munyaka wa gukorwo wina muthuri. Tugaga women are weaker sex, but many a times from my survey we are masculine. Na tu hinya wa gwika maundu physical kwaria, but tutihotaga gu sustain hinya ucio witu ti sustainable. Ni ufataraga push na push ni ciugo irio raririo ni mutumia. Push ni utungata uria uraheo ni mutumia. Push ni utungata uria uroimana na mucii. Muthuri ucio agatuika motivated na akahota gukinya haria family egienda akinye na ono horo wa gu support the visions. Athuri turi andu ambitious, ni twendaga, we like to conquer. Ti wega rimwe otoguo ngugite muthuri athia thugunda kaundu anjiriria kaundu ona atari araka implement no anjiriirie ni kwanjiriirie kugia na challenges. So Bwana Karanja ningienda kuga undu uria ungi ni uhoro wa priority, kumenyaga ati thiini wa muturire kuri ihinda ria kurera, kuri ihinda ria guthomithia,
na kũrĩ ihinda rĩa gwĩka investments. Rĩmwe nĩ ũgũthiĩ ũkona nĩ kwaga priority balancing, na wamuthia ihiko nĩ iraharagana ona cia andũ akũrũ, na makĩria rĩrĩa andũ makinyĩrĩra ihinda rĩa kũritaya. Nĩ wega kwĩmenyagĩrĩra na kũmenya maũndũ marĩa ũngĩhota. Na mũno mũno ngĩrĩkĩrĩria ũhoro wĩgiĩ ũkui wa ngombo. Nĩ wega mũndũ agethwo harĩa gwĩkinyĩra, tondũ meciria at some stage matikwenda ũhoro ũcio wa gũthumbũka. Akorwo nĩ kaũndũ karĩa weka, angĩkorwo no nginya ũkue kanyamũ ũthiĩ ũkagĩre bengi, and especially the pensionable people, ĩtĩkĩra gakorwo kaũndũ kau pension yaku no ĩhote gũgakaba. Tondũ no ũthiĩ wanjie project, no ũthiĩ ona wake nyũmba icoke ciage tenant. Kana tenant arĩa wagĩa nao wone nĩ maremereirwo nĩ gwĩka atĩa. Ũguo twĩhũge na maũndũ ma ngombo, twĩhũge na maũndũ ma mathirĩ, tukageria gukorwo liability iria twĩ nacio itingĩrehe mathĩna thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Tondũ mathĩna macio mauma na nja, akorwo nĩ mũthuri acemania na mogwati, mathĩna macio nĩ macokaga makarigĩrĩria magoka nginya thĩinĩ wa mũciĩ. Beautiful. Rĩu ndĩrenda tũrĩkirie nĩgetha uge mũndũ angĩenda gũkuona, mũndũ angĩenda gũkinyĩra na njĩra ihana atĩa. Your final remarks. My final remarks, o toguo ngũgwetete, Ngai nĩ arega kũndeithia kahinda gatarĩ hanene, nĩ ngoretwo na channel ĩtagwo Paminus channel, na nĩ ngoretwo ngĩkĩaria maũndũ macio mũno mũno. YouTube kana TikTok? Both YouTube and TikTok. Ndĩ thĩinĩ wa YouTube na ndĩ thĩinĩ wa TikTok. Na nĩ ngoretwo rĩu ngĩkĩaria maũndũ macio megiĩ mĩciĩ, mũikarĩre wa athuri, ona mũndũ rĩrĩa angĩmenya atĩa rĩrĩa angĩkorwo agĩthumbũka meciria. To rĩmwe ũhoro wa gũthumbũka meciria nĩ ũgũthiĩ ũgakora mũtumia nĩ aheo mwana nĩ ũndũ wa mũikarĩre kana maũndũ marĩa acemania namo, ũkona mwĩcirĩria wake nĩ wacenjia. Mũthuri nĩ aritaya, mwĩcirĩria wake nĩ wacenjia. Mũthuri ũcio nĩ arabatara gũikario thĩ na abangwo kidogo, ndagathieke maũndũ agacokaga kwĩrira. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ ciana nĩ irathiĩ ikagarũrũka. Mũirĩtu no ũthiĩ wone mũirĩtu ũrarĩ mwega, ona nĩeka kĩhiko, no nĩ ũndũ wa itũmi itiganĩte nĩ acoka gwaku. Mwana ũcio mwagĩrĩirwo nĩ gũikarania nake atĩa. Akorwo nĩ mwana wa mwanake, no gũthiĩ kĩhiko gĩtuĩke nĩ gĩthire kĩagĩa na thĩna. Na maũndũ maingĩ mwĩroreri wakwa marĩa maratũma ihiko kana mĩikarĩre ĩtharare, korwo no tũkue kahinda kau ngũgwetaga ga kũgeria gũtuĩria mũndũ ũcio, tũgatiga kũmũkuithia mũrigo wa kuga ng'ani areka, ng'ani ekaga. Nĩ wega gũtuĩria, nĩ tondũ andũ aingĩ matukũ marĩa tũraikara nĩ marakorwo marĩ mentally disturbed. Mũndũ ũcio agakorwo ena thĩna wa meciria. Mũndũ ũcio na rĩngĩ ti thĩna wa mbeca naguo, arabatarwo gũteithio na kũnyitĩrĩrwo. Na kĩmombo ũndũ ũcio nĩguo twĩtaga social cycle support. Gũgakorwo family hakuhĩ, he mũndũ ũrathikĩrĩria mũndũ ũcio. Akorwo family ndĩrĩ hakuhĩ, nĩ ũrĩa iguithania na andũ arĩa magũkuhĩrĩirie. Ũkamĩkaga sure you are not alone, ndũrĩ waike. No of course ũgagĩ consult andũ arĩa magĩrĩire, tondũ no ũthiĩ ũgethekĩrĩra ũingĩre irima iriku kũrĩ rĩrĩa uma. You're right. Mũndũ no akore TikTok na akore YouTube, weta Paminus channel. Ona TikTok no Paminus channel. Okay. Na basi athi mũndũ ũngĩenda gũkwarĩria, namba ciakwa cia thimũ mwĩroreri wakwa nĩ 0726 617 749. 0726 617 749. Thank you very much Mr. Paminus. Na no nyende uke muthenya umwe twarĩrie maũndũ mangĩ. Na kũrĩa ndũkĩona kũrĩa kameme-inĩ kũrĩa TV-inĩ ndũke waritwarie muthenya umwe. My brother Karaja, I have no issue. I'm available. Mombasa is not far. It is not very far. It's not far. Nĩ tondũ nĩ ngwenda tũteithanie, tũteithĩke na tũhote gũteithia the upcoming generation. Nĩ ndacokia ngatho in a big way because of this opportunity. And I'm readily available any other time to come and
njoke twaranirie na niguo tuhote guteithia andu aitu. Thank you very much. Asante sana. Thank you very much. Thank you very much. Thank you, tugutigena Paulito. Asante sana. Thank you. Asante.